Mumiceni agituika thonene ya Maumau kuria athiaga kumathiga na kwinyakero mathie uburi kanitha-ini wa Kiondoria wambiriirie kurehera njamba cia wiathi mathina. Raini ya kanitha wa Idi na Maumau ri yari nini muno na hatiari makiheana haria uthi kuruta uira ri tindu akihingagirwo na ndoramuona ugakiheana no ugakora thiri iyo akorwo raugire ni Ngai unjohere tondu ndirari Maumau ndirakiri kuria mutitu aitororagire andu maiganona wacoka ukagirwo makinyamea muvia ri no muthu ito ni araheana thiri utire muthugu na muvea tondu muvea ri ni athiaga okaona ni taragitira ala settlers na riri uhoro uyu waumirire ati mundu muiru kana mugikuyu ni ambiriria kurwa na muthungu ri muvea ni aririkanirie muthungu kiugo kiria ndakwirire wanora mukuha na mbari cieri no ugaguthecha mekete uguo nirio muthungu nake akideclare emergency marwa maria mahetwo ri magikanjwo gugikorwo gutire na kanitha wa independent ringi uwo muthoga araga atiri indo cia theitire bata kira kina bata no riri wa Jesu riu gatagata-ini ka indo cia ndoiro igikate igithie kanitha ugitharario kibunjwo indo icio igithie kwa andu metagwo home guard mahedi maria marikuo baregekirwo we 7 years agithie githaka matari ona kindu ona kia bara. Akanitha wa Idi ukiamukwo ni makanitha maria mari rungu rwa Nyakero makihana tamburi itari na mureiri kiwitikio nginya riria Kenyatta acemanirie na William Alexander kuma South Africa. Muthungu na ni aramenya turi andu agathukia gikuyu agatwitaga mondo ati mundu urauga ni uhoro wa Ngai araheana ri na kanyumba nene ri na cokete agatwirio haria gikuyu kihoyagira Ngai niho athiite akaharagania akauga ni ngoma na hau niho riu andu aitu aria matari na meciria mari na hinya aria marikeire thiini wa kirira kia umiceni na andu aria mokite gutuhe uhoro wa maundu maya magutwatha mambiriirie riu kurehe ituika watuka wa kirore ndacoka muna wa royo riu muna wa royo ri na murwanju kana thira mutitu ri wakimumbura tondu ukiro kiumbure ukiumbura mahitia ri ndio kuwa murwanju maitu mari uko na marani na ngania maranywa muma mareka ke riu nyamire batocio ni kanitha wahunjagio ni athuri tondu matiari na mutungatiri na matiari mundu ungimamurira mutungatiri kana ungimathomithiria mutungatiri aria makiuga tondu andu ani matweherera maguikara uguo tukikuma murira andu agutungata kigongona aya nao makinyitana makiruta mbeca ciarutagwo 25 cents makiaria na mundu wa kule South Africa wetagwo Daniel Alexander akorwo kiuma kuria Uganda athiite kubatithia mundu wetagwo Speta leu niho monanire na James Buta ekuria Mombasa mukawa wetagwo Britannia agiuka akimamurira andu na ndaraca kanitha ni uri mataraca ta thigari agithomithia andu ana a mbere gutuika atungatiri a kanitha wa independent ona korwo ari mu orthodox nendaga andu acio mambiririe kanitha wa orthodox arikia kumathomithia no athuri acio ni maregire 1952 mweri 20 mweri wa ikumi niguo riu uhoro watimukire piu riu hau no twambanirie na muthungu kurwa riu ni kurwa gutonya mutitu guthi guku mikuru ino urona guku atumia aya urona riu nanga muthungu akerwo makeni na ithuĩ tukerwo makeni bare gikigia na ikineneha athuri aria matiacokire na thutha bara ni yambiriirio anake na iritu magithie githaka ona korwo iritu matiari aingi githaka uguo ni kuga kanitha wa Idi tungiuga niki hari bururi ni kanitha umite kundu irima kuriku na ndui maundu ma kuma na nja uyu ngwataniro ya mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na kanitha wa Idi ari mithingi iria yarirwo ni Mzee Jomo Kenyatta uria waiyukirie utongoria wa bururi kugerera kanitha uyu chachi wa Idi wacokirio ni president mugathe mutigaire Mzee Jomo Kenyatta
bũrũri wa Kenya wagĩa wĩyathi 1964. Kũrĩ indo ithatũ inyitaine na gũtirĩ mũndũ ũngĩciehanĩrĩria. Baba guo Kenyatta na kanitha wa Independent na mbara ya Mau Mau. Indo icio ithatũ ũrĩa inyitaine gũtirĩ mũndũ ũngĩciehanĩrĩria. It only remains for me to present to you, Mr. Prime Minister, these constitutional instruments which establish Kenya's independence. Thutha wa Kenyatta kwĩgwatĩra ũtongoria wa bũrũri nĩrĩo kanitha wa Idi wonire ũtheri na gũcokerio marũa ma gũthiĩ na mbere thutha wa mĩaka 7 ya minyamariko. Gĩkĩ gĩkĩonekana gũkorwo kĩrĩ gĩtũmi kĩnene kĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũgĩa na ngoro ya gũcokanĩrĩria ũtongoria wa kanitha ũyũ ũrĩa ũkoretwo na ngucanio kwa ihinda. Kĩu arĩo kĩhumo gĩa kanitha wa Idi. Nyitane na niĩ mũthenya wa rũciũ tũkorwo tũgĩtaũkĩrwo makĩria nĩ ciĩgiĩ mawĩtĩkio ma kanitha ũyũ hamwe na kanya ka atumia thĩinĩ wa ũtongoria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩtagwo Maina, Kĩhumo.